Mama, habari zako Esther, nimezipata leo, asante. Kwamba huko uliko Esther, umepata mwingine, asante. Hivyo nisikupate, nisije kuja penzi lako Esther, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka. Mambo yes, mambo wow. Nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka, nasikitika kukukosa bila kosa mama, ingawa wazi natambua chenye mwanzo kina mwisho, uwezo sina kubadili uamuzi wako. Imani yangu siku moja utakuja nikumbuka. Mambo wow. Mawazo yangu yako kwako, mawazo yangu yako kwako, mapenzi yangu yako kwako, imani yangu iko kwako. Ewangu Esther nisikie, fikiri tena mambo hayo, fikiri tena mambo hayo. Oh, Alex Mwendwa. Papa Sengo. Majengo siendi tena, majengo siendi tena, majengo siendi tena, kuna pango za mitego. Majengo siendi tena, oh majengo, majengo siendi tena, majengo siendi tena, unaregeza mitambo. Moyo wangu wanituma pema, niwe mwanachama wa Daima. Sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Moyo wangu wanituma pema, niwe mwanachama wa Daima. Sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Harambe, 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 tuicheze rumba. Harambe, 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 tusakate rumba.
Mombasa sendi tena. Oh Mombasa. Mombasa sendi tena. Mombasani. Mombasa sendi tena. Unapangoza mitego. Ati nini? Mombasa sendi tena. Ati wapi? Mombasa sendi tena. Kwa nini? Mombasa sendi tena. Unaregeza mitambo. Akiana. Moyo wangu wanituma pema. Niwe mwanachama wa Daima. Sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Moyo wangu wanituma pema. Niwe mwanachama wa Daima. Sitaweza kuliacha rumba, ila moyo kunituma. Harambe, Harambe. harambe, Harambe. harambe, tusakate rumba. Harambe, Harambe. harambe, Harambe. harambe, tusakate rumba. Mwede wa shesheni ya Ithaga TV. Ino ni tafarira ya Mwenjoyo Legit na ni tafarira ya Mugithi. Kwekera twarafa, kweheria metha, kwigarika kiriu. Gwifarita. Yes. Tondu turatigirira atiriri ni twakurehera ageni a mwanya aria mararuta thauti kaigwika oro wega, aria marahuthira instrument cikaigwika oro wega o kwagiriire magoka ku kwa Ithaga TV. Hatari undu tanganja ukaigua thauti ya karumbeta niguo riria gakahu. We ti karumbeta. Oh, riria gakahu ni tugakorwo tukimenya nikigira huo-ini. Karibu sana. Na ngatho cia mwanya ni gwitikira kwaga kuma mitambo na gwitikira gucagura television ya Ithaga TV. Uyu ni Thome wa Mugikuyu na tafarira ni Mwenjoyo Legit. Na by the way ni John wekirete wira ati ni legit ni undu wake tondu we neke nguire ni uraigua ura instruments ciraingirana drum, saxophone, guitar, aria maraina we perfecto na ni timu ya Manbiuki na timu yake ura we saxophone aretwo Sengo na kioria we mwena wa drum aretwo Musenzele gutigirira ati ni wakorwo gicanjamuka oro wega ugwo ura fatara gukorwo gika by the way ni kumaririkania atiriri yokaga muthenya wa Friday kuma thaa 10 cia hwaini o nginyagia thinacara cia hwaini na turambirire kiumia kihituku giki ni kiumia gia keri gutigirira ati ni wakorwo gicanjamuka oro wega we wi hau mucii uri urafatara gwika ri we uratwira wi hau mucii ri TV ni yaku ri tamira urafatara gwika atia o thimu arafatara kuoya thimu namba imwe ambe hihi agitwire eku ambe atugeithie no ahuthire namba ya ndomereri nguhi aria 23 29 20 oi 23912 23912 cia mbeca itikuhingicaga cia mbeca cingĩhĩngĩca ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ igũrũ wa mothe rĩ twĩna mbeca maita merĩ ngwamba ndĩmere kĩondo kĩa mbere nĩkĩĩ tũkuĩte mbeca nakĩo noguo nĩ kuga through Ithaga TV no na niĩ ndĩna rĩbũ ĩyo twĩna a very good challenge harĩa mwena wa YouTube twĩna gathabarĩ ga gũkinya 1000 kamera nĩ mũranjigua 1000 no rĩo gwĩka rĩ wĩna kanya kega ga gũkorwo kĩhotanĩra thegethe wonjoria baribari gũkorwo ũkĩra mũrata waku ta subscribe ũcoke ũndũmĩre screenshot wona wandũmĩra screenshot iria ciothe ũgũkorwo nacio Chike namba-inĩ itũ ya WhatsApp. Yes. Arĩo 07. Namba itũ ya WhatsApp nĩyo 0797444000 0797444000 namba ĩyo ũrona hau ũguo ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa YouTube ũhihinye search Ithaga TV. Wamĩona ũtoguo mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri akorwo agĩkwĩra ũtuĩke wa gũsubscribe ũtũmĩre screenshot ĩyo waya kwĩhotanĩra airtime kũringana na namba ya screenshot iria ũgũkorwo ũtũmĩte na ndũga screenshot ndũgatũtũmĩre ciaku nyingĩ nĩ nginya cia andũ angĩ. Ĩni nginya cia andũ angĩ etiguo no twina ABC twina ABC yes oho tumaririkania ati tabarira ya Mwenjoyo Legit irugamirirwo ni kambuni guthia wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria manakwira be the smart investor noguo ni kuga mundu gwitwo wanja na riu nao AMG magathakaria uhoro wa thiguku ritigo oi wa 1000 iria turakune kana 2000 kana 3 kuringana subscribers AMG magathakaria uhoro uyu uguo ni kuga ati mahinda-ini maya ma Kirithimathi marenda kurora client o wothe goko kigithe na AMG hena mundu waigua AMG ria mbere ria uri atiriri aya nayo nia nikimekaga Realtors ni kambuni igatu ya wendi wa migunda guku bururi-ini
integrity marakwira atiriri niguo witikie ni amwanyari ihinda-ini riri kwina project mena cio ta cia bata ta Juja phase 7 imagine Juja phase 6 irathirire ni thiru imagine Juja phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 phase 5 phase 6 phase 7 no ni kuga atiriri ongiko no wende guikara no menya by the way we Juja no urute wira Nairobi no urute wira Thika ciana cithie Juja preparatory kwina mathibitari na weekend mugathie Juja mu ikatiriri kuigirira tu deposit ya 100,000 uraingira entry ni ya Bamba Nyumba na AMG na wathie hare mwena wa Twitter itagwo Twitter imagine Bamba Nyumba mara trend na by that Bamba Nyumba na AMG tamaka ina by that trending hare Twitter ona wahingura tha ici ni ukuona imagine uria reka ri ni ati wagura broti aikora agura broti ya shiringi 100,000 ni kuga wina entry imwe wagura mugunda wa 700,000 wina entry 7 wagura mugunda wa milioni 1.2 wina entry 12 na waya kwihotana na shopping voucher I mean wahota kwihotana gift voucher ya $300 na kana o wiki by the way na o mweri ri hena mugunda wa 50 by 100 urehotanirwo na mwisho niyo grand prize ya nyumba ya 3 bedroom ira emwe na Walol Daiga Gate Haria Nanyuki na waya kwihotanira nyumba ya muigana wa 7.5 million ya 3 bedroom ogurera fatara gukorwo gika ni Kubamba Nyumba na AMG Realtors urera fatara gwika maurire thimu kuhitukira namba ya 0796 888 555 na tutire ndakuboa eroreriri turenda maingire rwimbo-ini heno turenda kuga hena ngwendaga riri ndika ni megutugeithika twambe tuingire rwimbo-ini matugeithie kidogo nini ona ni nyimbo mane mic matugeithie matwire wiki hana atia tuingirite rwimbo-ini tugeithie ukineana goguo muriega yes turiega turiega ni nyu ndirageithie kana nderore ni nginyerore ndirageithie ndimugeithie yo turiega twaheo erori Aithaga TV muriega otugo mukiretwo kabere ati kwi mwini uguka gitagwo Manibioki tiongi ni uyu na ndire wojo getiganiro cia rahire muno ayisoya tiganiro kwaya ndire wojo haya negira msenjeri atugeithie abatia wari guko last week by the way kamere kwa hanaga atia ona tigari kura kwahanaga twi guku na kuja ndomereri tukinyeire in fact I think ona cicira mukinyeire muratu itoringi tore mashabiki maraugaga tulipewa muda kidogo warudi tena na ndukamite muno maike mucokio ringi mutwarithie na ithuĩ tondu niguo wĩra witũ ri tũrĩaga ngita tukaria microphone kabisa tutinde na turare ithuĩ no gũthiĩ na no uguo ona tũngĩgwĩta ringi na ringi ona tũtingĩnoga na tũtingĩmũmbo twĩna variety cia nyĩmbo nyingĩ mĩthemba mĩingĩ ona tũtakĩiganĩtie tutinogete kwe mashabiki na eroreri a Aithaga TV mwago kana miago ya mithemba itiganite mingi uguo urega mwiroreri ati tukuhaririirie kamera tukuhaririirie maundu mega every Friday kwa Aithaga TV riu hapa ndipo mutikaya kuma hau shikiria hapo ucio ni Manibioki mwenyewe aisoya tunengere andu aku yenye inaeleweka kwako. Amjambo watazamaji. Mimi hapa naitwa Musizili mpango mzima. Ikikoro kimaikani duka athie kiothio one oguo. Mpango mzima hapa Musizili kwa drums. Tunafahamisha kila siku ya Friday kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tunakuwa nanyi hapa Aithaga TV. Bonjour. Legit. Karibuni sana. Wewe kule zokamba mwengi tata. Station ile ile kwelo ni Aithaga TV. Kwa yake Zurai Alex Mwendwa. Mutiuni Aithaga TV na kina generali Paulo Zurai. Mwambie na Kikamba once you go Kamba you don't come back. Adua hiyo Kamba ndokajoki lulingi. Kwa majina naitwa Singo, saxophone player.
Karibuni Izaga TV. Every Friday tuko hapa. Yes. Karibuni ndugu wapenzi. Sengo umetoka wapi? Sengo katoka wapi? Tanzania. Dar es Salaam. Dar es Salaam. Nakwambia sasa minajili ilivyokuwa kwa niaba ya walio juu kuweko chini. Ilivyo kwa minajili. Kinacho nisikitisha. Achana nayo. Haya. So, twende kazi. Wandito ambirira-ini ya mutumia wetagwo Rusi. Rusi ucio nieitire etwo ni muthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Erago wari mutugi muno ona korwo matiarĩ kĩndũ. Rusi atũraga kenete ta mũtumia wa Mbiũki. Rusi ũcio nieitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Atari wira miakenana. Rusi nake atumaga ciondo akendagia thoko ya Karioko. Rusi ucio nieitire etwo ni muthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe wari wa mucuriwe. Nionire wira akigura gakari na giaka kioro, agiciria no aingate Rusi agethe kairitu ga Slay Queen. Rusi ucio nieitire etwo ni muthuriwe Njiangiri, amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Nirio matharau kuragwo akararagio nja, urumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao. Rusi ucio nieitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Ndani ya Izaga TV. Nirio matharau kuragwo akararagio nja, urumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao. Rusi ucio nieitire etwo nĩ mũthuri kĩmaraya, amenya kĩwendo gĩake gĩothe kĩarĩ kĩa mũthuriwe. Rusi ucio nieitire etwo nĩ mũthuri kĩmaraya, amenya kĩwendo gĩake gĩothe kĩarĩ kĩa mũthuriwe. Nĩkĩo Rusi ũcio eitire nĩ gwĩtwo nĩ mũthuri maraya, akĩrakara kĩoya mũhĩndo akĩguthũkana kũu mũgũnda, agĩthiĩ akĩhaica kĩmũbondokia, agĩkĩra kĩmũhĩndo kĩu ngingo. Andũ o makĩona gũtarĩ o itheru no marora makĩona Rusi. Saitani nĩoĩkĩra kĩngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru, na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ. Wendo ũyũ witũ no nginya ũthukagia agataia nĩguo gatingiara. Ũgakena atĩ atwarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane, tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Ũngĩona ndari ndĩingĩte cera nĩkũguũranĩrio kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia andũ aingĩ, angĩ no mawethere kĩrĩi.
wendo mwe mainaina miokaragana tawa kamande mari na siru ugakena te atwarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya mbonathi tugatigithanio ni gikuo ugiona ndari ndingitecera nikuguuranirio kumenya wendo uyu wito mandukenagia andu aingi angi no mawethereki ti wendo mwe mainaina miokaragana tawa kamande mari na siru ugakena te atwarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya mbonathi tugatigithanio ni gikuo ndoraga ngona ni wenda ciarirwo noguo wothe ngoma ni amenyaga na ndangithura nguonaga ta ikonia tondu ni mwendi kwaragania kuria kuraya au ni wakoragwo o agithukia wira wa Ngai ugakena te atwarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya mbonathi tugatigithanio ni gikuo tungitwo cucu toria mami aretwo tungitwo guka ta yuapatha maritwa mangi mationekaga raithi ni gutua minyororo ya ngoma mahoya ni cirio cia andu meguturania kea na thina maticionaga ugakena te atwarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya mbonathi tugatigithanio ni gikuo ndoraga ngona ni wenda ciarirwo noguo wothe ngoma ni amenyaga na ndangithura nguonaga ta ikonia tondu ni mwendi kwaragania kuria kuraya au ni wakoragwo o agithukia wira wa Ngai ugakena te atwarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya mbonathi tugatigithanio ni gikuo tungitwo cucu toria mami aretwo tungitwo guka ta yuapatha maritwa mangi mationekaga raithi ni gutua minyororo ya ngoma mahoya ni cirio cia andu meguturania kea na thina maticionaga wenda kwaria uhoro wakwa na berithi tano Ngai anyonaga ngoro ikainaina na nie ndamwona ngagwa na nda anyonaga ngoro ikainaina na nie ndamwona ngagwa na nda kwari muthenya wa juma ndindeciririe ndimuikie ndimutware gwitu gicagi ngamwonanie na ciari ndimutware gwitu gicagi ngamwonanie na ciari naguo muthenya wa kiumia nyina wa Joyce ni akinyire oigage kwenda ruracio mami kana kuwe mwana oigage kwenda ruracio mami kana kuwe mwana no nie mbioki ndiarĩ kĩndũ tiga no mũrĩithi watetaga ameraga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini ameraga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma atĩ kwarĩ mũthenya wa juma nĩndeciririe ndĩmũikie
ndĩ mũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na maitũ ndĩ mũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na Esther nagua mũthenya wa kiumia nyina wa Joyce nĩakinyire oigage kwenda rũracio kana kuhe mwana oigage kwenda rũracio mamie kana kuhe mwana atĩ no niĩ Mbiũki ndiarĩ kĩndũ tiga no mũrĩithi watetaga ameraga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini ameraga tigai mũirĩtu Mbiũki no kanini o tiga kena nderu nene kamwana kanini wĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma I swear nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma ati nũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma yuri wa eo ndeto nĩ mũndũ karika kuona totari ndui yuri wenderio guoya nĩ mũndũ kana ũgũro kona nĩ ũrimũ thĩno nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga andu anjoi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoi-inĩ mbogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ tirĩ thabi na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ iwega rĩmwe gũkira gokero waya kumana kaũndũ kageni kiragĩrĩria ta mũrĩthi wa ithaga tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njoi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoi-inĩ o tau tau ũngĩona mũndũ orerete andũ ingĩakoragwo akĩũrĩra inegene icuture cia mĩciĩ kana wĩra nawe nĩwe ũcio goka na mehemehe tũiguagĩre tharĩ mwoga atumia tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njoi tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoi-inĩ osana muda na gũthikĩrĩria kaingĩ nĩ ndonaga ta arĩ ũndũ ugaga ondagũtuĩria mũno mũno ngĩũria kaĩ gũtarĩ ndeto ikũrigaga cia thirikari nginya cia mĩciĩ ene tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona niĩ ngĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njoi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njoi-inĩ
ona mudwa orerete andu ringi akoragwo akiurira inegene isuture cia micie kana wira nawe niwe ucio goka na mehemehe tiguagire thari mwogatumia tugigacemania nawe mung'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ningi urio ni ari undu ingiuga kanua yo-ini tiga mĩario mĩingĩ ni waragia mũno kanua yo-ini wendo naguo ni mũgeria ronda woithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ ũpĩngĩrire tũgĩciria no twendane mwendwa ndũraga njũragia ũngiuma naku mĩaka ĩrĩ watũrĩte ũragĩra thimũ ũgathaithaga atĩ tuonane ũkandĩkaga SMS nyingi cia mapenzi macũngĩrĩro ngĩhũtha ngoro thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩ onoyo yarĩ ndĩti ya mbere ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩ onoyo yarĩ ndĩti ya mbere oya mbere tu oi ngeretie gũthiĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ gũthimwo menyo kana ndĩ kacoroi ndagĩtarĩ okwaranjĩrire ndirĩ handũ ndirarigwo we nĩkĩ wameneire ona nĩ misaga ũkuona rĩngĩ na maitho mwendwa ngamisi kwĩigua ũĩmbĩirie misaga SMS icio cia mapenzi ndũraga na ng'ova ya wendo thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩ onoyo yarĩ ndĩti ya mbere ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩ onoyo yarĩ ndĩti ya mbere gĩkũngĩtuĩka ndĩgũkenirie kũigana mwendwa nĩũngĩakĩndũmĩire bindi mbaki ngĩmenye nyamũ mũgĩ nĩ mũtare mwendwa rũciũ rũngĩ ngageria kwĩrutanĩria hĩndĩ ĩyo we ũnagota ndakũherithagia ndiarĩ nginya gaceneni ka wendoi na nokĩo gũturwo ndo na torerĩria hũraga thimũ kanjũria karĩ niĩ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩ onoyo yarĩ ndĩti ya mbere ndĩũragia we nĩkĩ wameneire switi nĩ onoyo yarĩ ndĩti ya mbere wanjĩrĩte tucemanie rũciũ igwe mbiũki ũkandarĩria ũrĩa we umbĩte ndakuona ona ningĩigua ngoro ya kwenda ndeyũragia mbere ndĩohaga nĩkĩ no kũngĩgakĩa waurĩte kisi we nĩ akorwo wĩ hau nyũmba na ndũrĩ ũraũra ngua zinu fulana for example no wega weka kianyitire no I swear agĩkorwo ndũrĩ ũraũra fulana kana yo iko wĩna nguo nyingĩ wĩ hau ũrĩ nĩ ndiĩ nĩkĩ ũreka kwaũra andũ amĩigĩrĩrwo moko yes Murero Idaga TV ino ni tafarira ya Mwijoyo legit
iria giki ni kiumia gia kere ni gatano ga kere turambiriria kiumia kihituku na turatigira ati ni urakorwo gicanjamuka oro wega wi hau muci uraturira wi hau muci TV ni yaku ona kana haria mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official tuke wa gutu follow oho no uthie haria mwena wa YouTube utuke wa gu subscribe Ithaga TV official na rita riri otukimeraga mwijo legit ni kiare matari maramenya mwijo legit ni kuru ni gwikira twarafa guthiririka uria kwagiriire no kaigwa migambo ira iho tiki ni ya kou uguo ni kuga ni gwibarita ni kuingira ngarangano ni kio kiu gutigirira maundu ni makinyanira noguo ni kuga atiriri by the way ni ndaigwa wa magwetera niki twikaga tunyotokaga na njira iriku kirwimbo I mean yes na uguo ni kuga atiriri ariona maundu mega meho o kunyotokera ku noguo ni kuga ati by the way wadirikania kaundu ga TikTok ona tugithiaga mwena wa YouTube yes heto manage twi mwena wa TikTok I swear you need to see that yeah no atara manbiki no aratara manbiki no atara I swear ni muhaire rutha ai etitiku tutikugete weke ate for the time being andu matanarigana ndureke ndemaririkani horo wa TikTok for the time asa ndukamuthikiririe for the time being ne kuga nginya tuthiani acha mahinda me ndogere twari ni aisoya ona mu president mugathe William Ruto augire wahuthira mambo ni matatu ena lawyer yake mandikite kiria wahuthira mambo ni matatu ukaruta mbeca na manbiki ni egukwirite wahuthira aisoya no ni ndihuthirite no ndo auga ki acha ndinahuthira anyway ni ndimwirire ona mundozi wa kweho ketuge wakili wakwa no anandika no anandika thank you finally yes na ni ndina mundozi utanyumaga ikuite mundozi wako no to mathabu gareka araga what is this I swear Goya goro wa TikTok hena to managi tatu nginya ugatigwo kiuga I swear I was missing this kinya hau mwena wa TikTok Ithaga TV uga follow to managi toto tuothe ugatuira na njira ĩmwe kwenda uguo ni kuga maundu magirire na by the way YouTube tutire turariganirwo hena campaign iho ina thegethi wonjoria tatwire ni iriku iyo yes wathi haria YouTube wewe uraturira TV ni yaku indu ikarite the hau nyumba TV yaria meikarite nyumba ni iriku ni no indu ikarite nyumba uguo ru sofa set ni hau uguo ikarite wega urerorera Ithaga TV urerorera mugithi niguo kana tigo itigo eni urera batara gwika indu kire na thimu hau uguo taingira YouTube waingira YouTube re search Ithaga TV no search na weka uguo niki ributareka uguo kiria shiro niki oya thimu subscribe tondu wariri tuthiaga live handu hothe YouTube Ithaga TV official uto follow tondu ona ho turi ho live na TV ni yaku already ni ho turi uguo turakwira ati atiriri watuika wa subscribe re tutumire screenshot iyo hari nambari yo 0797440000 0797440000 na waya kwehotanira airtime kuma kwa Ithaga TV tukoro tukigweta andu igana na by the way tukoro tukimatambura haya ni Kenya bi mwena uyu ndathi mwena uyu page ni ya Wanja wa Wamboire ukionaga mwena ucio wa Ithaga TV official ndona hena mundu urauga ndi mfalme iyo ni ukomenete na ndiramithoma mundu witwa Jose wa keyboard arauga atiriri saxophonist anaitwa who sax we na wimenyerere ritorondiri tu wata kugweta turi ugere handu haki ugweta kiundu kingi kiungetherukie lakini tori no kiega igweta tu nikio kiu atene anaitwa who as in arauria tiri wone urahuwa kanyamu kau karahuwo kinyamu kiu kirahuwo ndagitugeithio maoni anaitwa nani mwanangu kuna Jose wa keyboard anauliza unaitwa nani saxophone player anaitwa Singo mwenyewe Papa Singo kutoka kule kwenyewe kutoka kule Dar es Salaam kuna wanasema hii ni hujuma si hujuma hii Katuru anatokea unaharibu Kiswahili Katuru anaharibu Kiswahili Kiswahili Jose wa keyboard ni wakeigwa saxophonist anauliza Jose wa keyboard anauliza unaitwa nani haya amejua basi anajua anaitwa Sengo kutoka kule Tanzania na nilivyokuwa nawaambia minajili yao huku kwa Ithaga TV ni eti nigikoyo Mareka ni wako aje mlidia ajira Jugara au gamana hivi
Ũgĩtinda ũgĩigua wĩ Majira jira tumia. Tego kone kwa itaga TV. Haya, muda kwetu JM Njoroge. Oroga beta ningekuwa na TV. JM Njoroge una TV. Basi unaweza tu watch. No turorere githweli no turorere hario Ithaga TV official hadi live. Utuke wa go follow muda kwetu JM Njoroge. Kama UDK waka Ibago roga pamoja sana. Samido Junior roga ndani. Muda kwetu John Roger Nderito roga outa Nyeri massive day kwa sana Korea Nyeri. Muda kwetu Patrick Waweru roga watching from Nyeri County. Muda kwetu Naomi Mwangi roga Narok gave my hubby ogwetwa Joel Gioko. Hello. Hubby wa Naomi Mwangi no wageithio ni mutumia waku. Arakwira salimike sana Korea Narok. Muda gwitwo Gakoi wa Gashosho oga Gatundu Town uko tuned in sana. Muda gwitwo John niguthomete yako. Muda gwitwo Patrick Muturi orauga ndani Joel Jogo Nando na ndomereri yako kiwa ndani kabisa. Muda gwitwo Mwas wa Mso orauga ni magaitheke oharia hothe mari na andu ni mathiti na mbere na gutuma shout out ciao haria mwena wa Facebook makenete na njira nene muno. Imagine mbere hatuthite na mbere ri mwari wa Kanyora ucio ni kuga ni worekagiriria mitambo ni atigiriire ati namba ito ya ndomereri nguherio 23912 exactly andu mokite guka haha he mundu rauga atiriri ni Musili Mwaniki augire ndakarege gutamburwa atumite message auga atiriri hena andu arenda maingire mitambo-ini arenda Musili Ngei Sami Ngei Kimanzi Ngei uko ni kwa kina Musinzili Musili Ngei na uga atiriri Simon Kivu arafu uga atiriri ni araigwa hena mundu wina homa enda mundu wina hopa ndali arapenya no wina hopa ndiga ucio ni musikilizaji hodari ozi sikilizaji kana hili ndagitari na ndi wanja wina hopa no kijoko cio ndagitari areba paketi ya dawa kuna Mwarekari wako gwito murithia ruga atiriri ati we ni ndagitari kuma ri murithia atwikire ndagitari na ningĩ nĩ agũbatara kuga ndagitari waki yes waki yes no ga ng'ombe riu na mahiũ that is na harĩa mwena wa Facebook at least mũndũ ũmwe hena mũndũ ũretwo Naomi Mwangi ni wako kimutambura aruga ready to work ready for Mwenjoli. Wow exactly. Fantastic mũndũ gwitwo thome ya mũico nĩ gũtũkorwo tũgĩcoka mziki tutenda muboeke ZJ urauga shout out to Nyongesa Christine Kashijenki Gracie Kim Jomoa Nyathira okay sawa mũndũ gwitwo Slata Koi Joy Queen na Flow Mam macio maritwa na tondu tutirenda muboeke time to nyita gaka I swear kwari muthenya wa Juma ngiona ni wega ndikinye kuo ngeonere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano ngira Sengo na Musinzire Ndwara woe mareve Sengo karumbeta tuthie tuka manengera ikeno mundu mwende agirirwo njira uwetengita yakwa na mukwanjo Musinzire mareve na mite tukingira kwa Ithaga TV twakorire twetereirwo tambathi twakinya gaturua kinjira niweka wega mbioki wa maito no menye na mani wangenia ingiuma na iria ndagwitiriria na twakinya twakenire muno kwaria iri twathaka tondu theri wao wakagia tatawa gutiari tawa ndarũmirwo Kisi nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩa anagatanyanya yaiga njoro cinĩyũrĩirwo gũciarwo wega mbũni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩrwo tĩe thingo atĩ mbiũki kwa Esther kĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiugo na mbioki kwa Esther nĩ tũmũtinangie gacunjĩ o gacunjĩ mũndũ ainũkie gwake tũrĩake ithuothe
mwari wakwa kenyito ni musang'ang'o gituika mwenda jero no kerigo ni rikiana ta matatu cia Ruiru na Githurai uria wakwariria karibu ena bathio uria waguthekia ingira na wikare thi wakwa gituika pankingari mithemba yothe matinga kinya rori matatu ona bathi pasono kibi mithikirio na maguru ingi munya na gicicikita nira parking ugituika kiungururia kiato kia gicagi gipagio Mwisingi nyama ciaro makubegega ciaku ciothe rimwe rimwe kuria ndwanyi kioyo ngikeugura gwakwo gatuika uria cumbita muko ria waroti mandiko ni maroiga utharia no roiyetia ritigithanagia menda-ine kairetu no ndakwiraga menyerera mbembe ni ndoge kuigua wakinya kwanyu waigire ni kuoya ati nduri na muria matatu bei ya bathi na thite jini ciothe no ribu tiute kwenda nongawa miaka igana na makoro na ciari wondi thutha wa miaka mingi atinjuke we ciugo cia mwisho cia kwirira na rikoro omiriirie gwakwa ndu giakwo tige ciana ciaku na thina ndakwiri reka iritu kindua mugo kihi ninguringwo ni tha nyingi ndaririkana ciana na itiare na maetia mari makwa kare aga kangora ndigaga cokio na thutha ndigugu twira cira waku agi thie na wega murimu uyu ndutigagio anamwa kiwangasi murimu uyu ndutigagio anamwa kiwangasi atinjuke we ciugo cia mwiso cia kwirira na rikoro omiriirie gwakwa ndu giagutige ciana ciaku na thina ndakwiri reka iritu kindua mugo kihi ninguringwo ni tha nyingi ndaririkana ciana na itiare na maetia mari makwa kare aga kangora ndigaga cokio na thutha ndigugu twira cira waku agi thie na wega murimu uyu ndutigagio anamwa kiwangasi murimu uyu ndutigagio anamwa kiwangasi kifagio sikia mziki ndani ya Idhaga TV. Ay, soya. Hapo. Kirende tidaroni kiare mire musa ikuyo na jogetire angeta tigairia kirende yakwithirie muthuri bunda mataro manyindo igani ndi kumenda muraigwa wiru niki mukaigwa wiru mwatwana na mwendwa wakwa kaito endana na sweet koraga mundu ukuigwa guo muraigwa no ndinge mutiga uraga thimu na nduge ritwa riaku
Kanjira wetagwo Msamaria mwemo Kanjiro siani mukora tigana nake Menyaga kioaniko yore akarina Muraigwa weiru neki Mukaigwa weiru matwana na mwendwa wakwa Kaito endana na sweet koraga mundu Mukuigwa gwa muraigwa no ndinge mutiga Mukuigwa gwa Moragia kaya ireke niguo ndimwende Anengerire wendo wake nature Nandarie siria kuhe matigio mawendo Mukwaria muthenya no tuko mugakome Muraigwa weiru niki Mukaigwa weiru matwana na mwendwa wakwa Kaito endana na sweet koraga mundu Mukuigwa muraigwa no ndinge mutiga Nianduteire wendo wake wothe thito Akinjira ndigayagire uria nie ngoenda Ndiage iwage na ngomagire wendo No Ngai wiki ngindigithukania noyo Muraigwa weiru niki Mukaigwa weiru matwana na mwendwa wakwa Kaito endana na sweet koraga mundu Mukuigwa gwa muraigwa no ndinge mutiga Mugithire jeji ndani ya Ithaga TV Maitho maciura matigiragia inyue mai Na njogu ndire magwo ni miguongo yayo Yagwicagurira yerirwo ndiri gorwe Imwirite kaingĩ ndioyagwo na njeki imwe Muraigwa weiru niki Mukaigwa weiru matwana na mwendwa wakwa Kaito endana na sweet koraga mundu Mukuigwa gwa muraigwa no ndinge mutiga Gutire kindu kigoro uita wendo Wendo ndungigurwo thoko ta ya gikomba Wendo ni kio kiumaga kuri Ngai Mai sweet ndigigutiga ni undu wao Muraigwa weiru niki Mukaigwa weiru matwana na mwendwa wakwa Kaito endana na sweet koraga mundu Mukuigwa gwa muraigwa no ndinge mutiga Mugithire jeji ndani ya Ithaga TV Imoragia kaya ireke niguo ndimwende Anengerire wendo wake nature Nandarie siria kuhe matigio mawendo Mukwaria muthenya no tuko mugakome Muraigwa weiru niki Mukaigwa weiru matwana na mwendwa wakwa Kaito endana na sweet koraga mundu Mukuigwa gwa muraigwa no ndinge mutiga Gutire kindu kigoro uita wendo Wendo ndungigurwo thoko ta ya gikomba Wendo ni kio kiumaga kuri Ngai Mai sweet ndigigutiga ni undu wao Muraigwa weiru niki Mukaigwa weiru matwana na mwendwa wakwa Kaito endana na sweet koraga mundu Mukuigwa gwa muraigwa no ndinge mutiga Hindi ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire muno Nawe kinyonia na ciĩko ni unyenda Ithiwe wakĩire itio gekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho Ithiko na mwendwa nĩ woĩ nĩ indaũndeagĩro Kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga Wanjiraga unyenda muno ta ukĩka na thabibũ Kũrĩa ngĩwendete ta macũnwa iembe
Indirio kunywa musuba mugithekaga na rume nacio ciana irio gwacuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri wathi uriagirwo thino na weterere ithiko na mwendwa ni woe ni ndaunde agiro kindira muko tanjugu karanga wanjiraga unyenda muno taukika na thabibu uria ngiwendete tamashono iembe Wendo kengwire no nithi na ni angario ko nyingi kama umero ni airaga nduke ambe kauni gatire mwiri kamge ko yaga ndere na kero ni wimbo menye ni kimbukaga ithi kuna mwendo ni woe ni daunde agiro kindira muko tanjugu karanga wanjiraga unyenda muno taukika na thabibu uria ngiwendete tamashono iembe Ruguruka na itherero mwendwa mucino kuo kwega na mkosa mina mpenzi ni mtumwa Iga kuona wiyotete ni aseria kuraerithia marikitia wiro kama sokia wanu kurera ithi kuna mwendwa ni woe ni ndaunde agiro kindira muko tanjugu karanga wanjiraga unyenda muno taukika na thabibu uria ngiwendete tamashono iembe Indirio kunywa musuba mugithekaga na rume nacio ciana irio gwacuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri wathi uriagirwo thino na weterere ithiko na mwendwa ni woe ni ndaunde agiro kindira muko tanjugu karanga wanjiraga unyenda muno taukika na thabibu uria ngiwendete tamashono iembe Mwendwa kengwire no nithi na ni angario ko nyingi kama umero ni airaga nduke ambe kauni gatire mwiri kamge ko yaga ndere na kero ni wimbo menye ni kimbukaga ovyo ithiko na mwendwa ni woe ni ndaunde agiro kindira muko tanjugu karanga wanjiraga unyenda muno taukika na thabibu uria ngiwendete tamashono iembe uria ngiwendete tamashono iembe uria ngiwendete tamashono iembe mundu mari kwenda mundu uria ungianaga kirimu amwona kamwiroragira tambisa ngoro ekaiganira arisi wa ngoro arisi ndia ngwitana nginyare urenda ngwite nari ndiukana ngathiti njitika wanyina Ni ukoro mundu ciorenda ngoro haraya wageria kumwira mbimbi I love you ndangiona tari undu arisi wa ngoro arisi ndia ngwitana nginyare urenda ngwite nari ndiukana ngathiti njitika wanyina ndani ya Idhaga TV wendo ni poisoni toragaga mundu no kumunyamaria korwo meri Turuna muito wa bisharake arake abishage kago Adi nayo kinya he handu etagwo Philip Mbithi ahutirie kamera agikoguo eroka mwene
etagwo Philip Mithi kase no aratirira mbica icio rona hau uguo abagia thi ukona ukambatite ukona saxophone etagwo Philip Akiangai etagwo Philip Akianga no akuitu Akiao akuitu bangali baria ndaigo nio kimenyete fantastic mwiroreri wa Ithaga TV orege gukuririkania ati ino ni tafarira ya Mwenjoyo legit hau ni hoki legit yes tondu rira waigua thauti iyo ya Manbiuki na timu yake mundu wito Sengo na Musinzili maratigera ati wakorwo gicanjamuka oro wega wi hau wigwa kumucio wikarite thi wiroreire wi thimu-ini yaku gutigirira ati wakorwo kigwa wega ni amu weekend yaku turenda yambiririe in style ugithakirwo nyimbo back to back tena kwa mpigo due to public demand ndio sisi I swear yole tozo mwana yake na indo yeah I can see yone na indo hii ndero ro ugo yani ogane dire tozo yani fatane ugete iswa 72 so far fatane onito not to issue tamuhurira wa ngoro ushuru 72 times tamuhurira wa ngoro rita rimwe in 1 minute imagine yes murero Ithaga TV ugo niguo turishanjamukaga nawe o muthenya wa Friday wona cihanda thaa 10 cia hwaini o nginyagia thinashara cia hwaini gutigirira ati ni wakorwo gicanjamuka o wega uria urabatara gukorwo gika niguo ndukahitũkagwo ni mwago uyu ni guthia haria mutambo-ini wa Facebook ya Ithaga TV official utuike wa go follow ni amu ni uria mukagira maundu mothe megemainie na tabarĩra ciothe cia Ithaga TV na to Facebook ni nginya YouTube yes na kuo YouTube kana wega ungi wega ati wa gukorwo umuthi tuma na campaign ya 1000 subscribers tutigetie andu matanyiheire 30 uguo ni kuga atiriri kihitahitana no mathiete guthie yes mathiete guthie ndugetikire gutigwo na thutha tugire ni undu muhuthu muno wanja ni guthie ukera mundu a subscribe kwa Ithaga TV na niguo tukorwo na evidence aga screenshot aga gwikiria namba-ini ya WhatsApp 0797 444 000 07 tamacokere 0797 444 000 nginya ni manyita I swear Manbiuki nayo no ya M-Pesa no weke kaundu ucoke uge ni cia wanja reke tuge no njike reverse kugeria mic no njike reverse ni mwena wa kurivasa dangerous ni uraigweta kumemi uguo coka ngarivasa kiu kai ni kiaru kiritwa kurivasa ndigi gikuyu ndu twari gikuyu ima ni kiu twari gikuyu nginya mari tumuthonda wagirwo garure makari na gikuyu yes takurivasa kurivasa ruga tururu say sorry gatururi no tuthite wega haria YouTube otogo wakorwo kimera na tutigitie namba nini muno makire tukorwo tugikinya 1000 imagine 1000 mieri igana ni imagine ni turokire by the way murero Ithaga TV turokire muthenya ungi na turamwira atiriri tiga ni inywe by the way tiga ni wendo wanyu na tiga ni inywe gutwirorera na kuhunjia ndomereri njega ige Ithaga TV tamaka tutigikinyite hau ugo tukago salute we murero wa TV we uhigoira TV yaku na wewe thimu-ini yaku ukirorera tabarĩra ya Mwenjoyo legit tumaririkanie tumagaritio ni mundu ratuma ndigaigue ndina ihoru ni amuona mambura ma thiguku ni akororete na ritho ria tha uguo ni kuga angikoni ni ekundugamira he Manbiuki ona ni aragwitira Christmas very simple AMG Realtors yes aria ni kambuni ya wendia wa migunda guku bururi-ini marakura be the smart investor tukimwigithia mugi ukiuma ruraya ri yes January tigando aku handu mangita hao matikanyaririke na on top agakwira atiriri ino Christmas ikira deposit ya 100 tu he project iria mari nacio ituri ciothe cia bururi-ini kamera diaspora nino 100 wina entry igire cia kuingira kihitahitano-ini kia weekly kwina voucher na hena nyumba ya 7 point something I swear mara ya 77 Nino ndamigira haria we wonjorio I swear kengwire rĩrĩa twari horo wa nyũmba
milioni mũgwanja nĩ kĩnyũmba kia bedroom ithatu hena table room hena bedroom ya mbere bedroom ya kerĩ bedroom ya gatatu na hena riko hena kioro hena bafu hena kiwanja uguo tũtiraria horo wa kanyũmba asa uguo nĩ ta kuga waingĩra nyũmba ĩyo maybe kuma ũrĩhũthĩra Google Map yes Google Map ukimakia nigetha ukamenya rĩu haha nĩ mũrani kĩoro-inĩ nĩ babu nĩ sitting room na direction ũkĩrora 5 meters turn left I swear niĩ nauga no mareta ati matito nĩ tũgũtaraga mũno kĩrabatara Google Map imagine ta imagine nĩkĩo maraheo nĩ AMG na bitho na manbuki no ũhoro wa AMG ta imagine nĩ andũ legit nĩ andũ legit nĩ andũ legit niĩ nĩ nyonete kĩrĩa project ciao nĩ manjĩtĩte hĩndĩ ĩmwe tũtambĩtie Ithaga TV na ngathi AMG tugacemania nao tukona tugathi mĩgũnda-inĩ we ndikwenda kwanĩrĩra no andũ ndĩhutĩrĩirie we ũguo kĩnjaro mwĩhutĩrĩria nĩwakiona mũndũ ũcio nĩ ũmwe nĩkĩo tũtaraigua tondũ AMG nĩ andũ ega AMG nĩ andũ ega na meĩtanĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo integrity ona wathiĩ harĩa ũcarie AMG Realtors integrity makwĩraga be the smart investor kĩndũ kĩrĩa mekĩrĩire mũno nĩ ũma na waragania nĩ amu andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkungio wara ũndũ wĩgiĩ mainie na kũgũra mĩgũnda ũiguĩte kũndũ ta Juja by the way ona ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũkuona nĩ ũndũ wa mona no ũthiĩ wĩtware project phase 7 ya Juja nĩ hĩndĩ ĩrorete kũrugũrio phase 1 phase 2 ĩgathira phase 3 phase 4 phase 5 phase 6 phase na toko ta imagine toko project nyingi na Ivasha wathiĩ Malindi by the way urenda gũthiĩ Malindi we mimi nataka kubalizi chini ya mnazi tuko pale tena sambamba kabisa niwe hau chini ndikuonaga ndĩ juu mnazi ũyarĩka harĩa thĩ chini ĩgaturu niĩ nani ndikoragwo harĩa igũrũ mahuti-inĩ matunda-inĩ hau igũrũ ũyũ no acagũrĩrwo Bivari mwena wa Nanyuki ngamũthimagĩra ũguo na no amenya kwĩna majestic gate bas nĩ ũraigua majestic imagine kĩrĩa gĩtagwo rĩrĩ value addition irekagwo mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria kwĩna majiko kwĩna broti imwe cina majestic gate kwanza mũno kũrĩa Juja na yani kũndũ kũingĩ ũgekĩrĩrwo fence ũgekĩrĩrwo barabara ũgekĩrĩrwo maĩ ũgekĩrĩrwo okorwo thitima ndĩkinyĩte kwĩna solar lights cia imagine AMG Realtors uguo ũrabatara gũkorwo gĩka na nĩ kuoya thimũ yaku ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba yao 0796 888 555 0796 888 ũtuĩke wa gũsave namba ĩyo ũmĩsave thimũ-inĩ yaku ũmandĩkĩre ndũmĩrĩri harĩa WhatsApp kana ũmahũrĩre thimũ ũmorie atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũigithia njĩke atĩa nyambie ha ĩni ĩtiguo yes ũrĩa tũgwĩka rĩ kuma haha ũrĩa tũgwĩka rĩ rĩu kuma haha ũrĩa tũgwĩka rĩ wenda kũigithania kwa idea shiro sorry ndekwa idea wewe ndoki ndio kile watu wamsizi leo theke and once you go come back you don't come back na tonyanginya kuura ndiye tatotware rure togwe kamera ro Ithaga TV tugugotikana rwimbo ithuĩ tukorwo tuthiĩte tugutige na mũndũ gwĩtwo Manbuki na mũndũ gwĩtwo Sengo ũrĩa mwena wa saxophone na mũndũ gwĩtwo Musinzele ũrĩa wĩ mwena wa drums tugugotiga na mugithi ũthiĩ na mbere na kwi enjoy no ririkani atĩ no mũthenya wa Friday o mũthenya wa Friday wona cihanda thaa 10 nginyagia mathaa-inĩ ma thinacara oh yes na nĩ wega eroreria itu yes makamenyaga ithuĩ guo maratuona tuinaga mũkawa wĩtagwo Roasters Inn Thika Road weekend yothe Friday Saturday Sunday kwambia thaa ĩmwe nginya 8 hours na ngũkũ ya kũga Roasters Inn the only hotel ũgĩkora one man taya ukahũrĩrwo instrumentals ya gũthũthĩra ngoro kahora tukaingira zilizopendwa tukaingira rumba tukaingira mugithi gĩtagwo Ngogoyo Kikwete na kĩmũndũ agakena kana mwendo waku ũkaona ũngĩkona mũciari mugithi witũ nĩ tocio mũraigua thĩinĩ wa Ithaga TV mugithi witũ clean clear ũtarĩ maũndũ maingĩ tambo mera kaza tondũ ibao
na tuli maneighbors na iraga TV nike tunyitanire uguo tuko maneighbors uguo ni ritho na iniuru yani fantastic uguo kida kokoro kiigwa muziki live mugithi ya Manbuki na wakigwa kuria koragwo Rostazin weekend yothe kuma muthenya wa Friday Saturday and Sunday no uthio korwo ukirorera ukorwo no gitia namba ukamwitaga tu occasion nini uguo magoka yani na Manbuki ndra thondeka ritwa uguo thondeke handu yes tuingire muzikini tuonane muthenya wa Friday wege na mugithi wa Mwinjoyo legit ni ritwa riakwa ni Wanja wa boy nanie ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri Chande kazi Koro mundu siorenda koro araya oageria kumwira baby I love you ndangiona tari undu arisi wangoro arisi ndia ngwita na nginyari urenda ngwite nari ndiuka na ngathiti njitika wanyina Sani toragaga mundu no kumunyamaria koro meririria matuika mbarathi biukia yake arisi wangoro arisi ndia ngwita na nginyari urenda ngwite nari ndiuka na ngathiti njitika wanyina tangigurika na mbesa na ng'ombe nikie ogitagiririo ngoro ya mundu ni Ngai arisi wa ngoro arisi ndia ngwita na nginyari urenda ngwite nari ndiuka na ngathiti njitika wanyina tangigurika na mbesa na ng'ombe nikie ogitagiririo ngoro ya mundu ni Ngai arisi wa ngoro arisi ndia ngwita na nginyari urenda ngwite nari ndiuka na ngathiti njitika wanyina arisi wa ngoro arisi ndia ngwita na nginyari urenda ngwite nari ndiuka na ngathiti njitika wanyina mwendo anindira kwendete muno muno kinya niengare moni kuria na kunywa ndageria guthie toro ndingiwona na ndageria guthie wiro karema wigirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na ni ukuona ungi ndaguthaitha akorwo ni unyenda switi cokia mwindo nyumba ndukeite wiguo tindago kirumio tandarama
ugikanagio ndukanononanie aria nyokwa maranyonire anyu mwendwa ndĩrarutĩrwo rũiyũ rwa njũra wigirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩndo nyũmba ndũkeite aciari aku nĩ marega tũikanie thoguo nĩ arega mwendo tuike wakwa na ndarora ndirona hena gĩtũmi nĩ amu nĩ kaũndũ tũiguithanie wigirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩndo nyũmba ndũkeite ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ thoguo arameririe atĩ ndangĩaria nao mwendwa nĩ ndĩratũmĩirwo endimeni ndirerwo ingĩonwo hanyu nĩ kanyanga wigirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩndo nyũmba ndũkeite kamwana kanini na karitio kadire mĩtugo mĩũru aramenera kĩ angĩenda njogo kĩremba nĩguo etĩkia ndirĩaga mbũri ya gũkua wigirie maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩndo nyũmba ndũkeite